Thank you muno MC. Muriega. Mwathani agocwo. Njoera guoko iguru uguo, njoera uguo cokia na thutha high five. Ha. Ni kwambiriria thaa 9 onginyire handa thaa 1 tugicua. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Thank you muno. Mundu gwitwo Kioi Junior turari na urata muno nake. Na ona ni twanathie kundu na nganyu na ngari ya kindu ikia ugeka nganya ni chairman uratunyitithia murimu ucio tugakiria kindu nake gwiciria ona mwana tuona nake kure kwa Inoro ni no ni Mukurino uria witikiritio kurehe mugithi na kuina mugithi ni njitikiritio nginya ni mutungatiri witu uguo hindiria moigwa ngirehe mugithi ni ngoragwo hetwo rutha ngigicoka ngituika murata wa aini muno riu handu hothe hari aini ndiagagwo nginya ngikinya handu ona nie ngituika muini ndina rwimbo muwi rwimbo ngoretwo ngiina rwimbo rurathimaga andu aingi no ni rwa Ngai na DJ ndukahurire tondu andu aya ni maroigwe ndamunyinithie rwimbo rutumite thie mabururi maingi muno rwimbo rurathimaga ngoro cia andu aingi na ni muruinaga no mutiuni ni nyinite rwimbo ru na ruthiaga o ni rwa ibungo 3 na chorus 2 twike fungo gya keri riu ndia muigua radio ikirete ni nie ngoragwo nginya thengio muno munginjaga ndina kunga ni tuguthie wira na kairetu gaka karibu sana DJ haya nigetha njoya tuinire rwimbo rwa kifungo kimwe reke mabe meke uria mekaga mathi Inoro ukaka rwimbo ikanyura mwikaga kaka atirire abuju uratheka uguo na ndi muthuri wene thank you muno DJ Muriega tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu roka na ni jitagwo Joy wa Macharia na gwitu ni guku Murang'a gitetigo na toguo wika mundu Tokyo Junior arari murata wakwa muno makiria ni tondu ndirendete nyimbo ciake mundu toka mande wake ndi mwitaga baba ndingimutego eto aka ngwesio na ndena maguta macio wa mutungatiri ona ni no ndiga kanitha hurira irohi igokagwo ni mirevi yothe hena rwimbo ndendete muno rwa Kĩoĩ rwĩtagwo ũgĩka ũrĩa wothe ũrekumenyaga kwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndakagwo ningĩ ndangĩcompromise mĩtwa yake rwimbo rũu ruothe rũbatiĩ gũkwĩra Kĩoĩ nĩarendete Ngai na akamwĩtigĩra twauma haha twathiĩ na karwimbo mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũtumia nĩ wa aingĩ twathiĩ mĩtambo-inĩ tũraingĩra thaa 9 Ngai wa muoyo mũrathime na amwende muno utathiete ria botige ndina kiuria uria nguria neno atungatĩri aya othe ni uri kuhana mundu rumekia athe ni ucio uga atiriri ni ndathiete handu ngenywa tukiria uria enjoy wega thank you DJ twina ihoya aini tafadhali tondu tui muthenya wetu witu nigetha tuhe mundu gwitwo Kĩoĩ gĩtĩo gĩake kĩrĩa abatie mutungata-inĩ ajihoya tumwe ndagĩka 15 peke yake arikie nigetha aini twina speeches ya aini eri kana 3 moke ma present na matuine mundu gĩbungo kuguo korwo wi haha na DJ Dino rwimbo rwaku ni wega make sure no wamunengera. Thank you very much mutungatĩri otogotogo hore mutungatĩri rwero wega agĩũka tiga mutungatĩri haya hena tangathi angĩ a radio. Yes, okay. Ado radio ne. Okay. Yes. Moroto FM. Ukaona haya. Na ogwa Njoroge. Hena tangathi angĩ. Abisha Salis kugorokia. Na Moroto. Haya. Lodreda inywe. Eloka very good. You high na ihenya. Hakuna wengine? Yes. Ndenda tutikunywa mundu no nginya tugoreze njamba ino na horo mwega. Haya. To ndamenya ndanengera mundu egukiria ndagika ndikwenda kunengera mundu no maguta haria megukirereka ninguhutia hau. Witagwo atia? Mr. Big G kuma Kameme Kavuta nikawa Imoro FM. Niyo media. Very good. Wega. Wega. Oka.
Wewe na blue. Okay. Jitagwo Castro wa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Aha. Onake etagwo the Kikuyu Vibes. Mwathani Agosho. Njitagwo Karejo wa Buguru kuroki memereka na kambuni itagwo Kikuyu Vibes #1 Kikuyu Entertainment Channel. Thank you very much. Rohero wega. Sasa ni niye njitagwo Mary Mugai, nimemerekagia Mikena TV. Thank you Makofi. Hello, I'm Nyawira Gishemi, Chemi Media. Thank you very much. Mwathani Agosho. Amen. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, gwitũ nĩ harĩa Kĩanda, memerekagia online YouTube Gĩkũyũ Flavour Media. Asanteni. Mũrĩega, niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV, na thengiũ mũno nĩ kwa address bloggers, ona ithuĩ twĩta content creators nĩ matũnogete. Haya. Mwathani Agosho. Njitagwo Kororia, nyendagia Mucene online na kũrĩ family yake Junior. Ngai wa muoyo mũrĩru mahinda-inĩ maya. Thank you. Na kuma kũhũra. Mwathani Agosho, ũcio wĩtagwo Pero wa PC kuma Gũkena FM. Thank you very much. Haya, kwĩgũrũkia family. Yes. Na muoroto. Mwathani Agosho, njĩtagwo Ambitious Zalis, mwene Naivasha, ngoragwo kũrĩa kwa Muoroto FM, kwĩrehagĩra tabarĩra ya ũtukũ kuma thaa 6 nginya thaa 10, na ndĩrĩ o mũini no ngũka kũina gũthũngũthũ. Thank you. Mũrĩ yoiro wega. Haya, inyuĩ ndamũhe 1.5 minutes. Mwakĩria atĩ mũrenge. Nĩ tũgeithanio nguo. Ciarĩra igũrũ, ciarĩra igũrũ. Bona mũndũ ũtaroya guoko. He kĩndũ ahithĩte njegeke. Kana nĩ mũici. Nĩguo. Ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Mũici ũtarĩ ngari. Nĩ akĩrĩ namba. Niĩ njĩtagwo Bishop Amango. Na niĩ njĩtagwo Bishop Adonai. Mahutia itĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Maguta ma mũtungatĩri. Maitũ nĩ magũkũ ũguo. Na tumĩte Gĩthũrai. Gĩthũrai ũka thoko. Wendagĩrio t-shirt 310 na ciothe nĩ ndarũku. Ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ. Gas club ya Gĩthũrai nĩ ngeta. Na hĩndĩ wona andũ ũrahũrwo ngeta. Ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta. Gĩthũrai nĩ ũtunyagwo thimũ. Hwaĩ-inĩ ũkĩinũka. Ũgĩkinya nyũmba. Ũgakora nĩyo thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo nĩ kũiya kana nĩ kũgũra. Thank you so much. Mũrathimwo harĩa othe mwaranga hakaima mandathi cai mũkegũrĩra. Haya. Thank you. Mũrĩ yoiro wega. Very good. Leo nĩgetha mũndũ ahũthĩre a half a minute. Kĩcunja. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ine mwega. Andũ-inĩ ha Radio Africa na Gũkena FM na ndũmĩrĩri ciara. Kind understanding kuma Gũkena FM. Thank you Makofi. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Nina ni hamarĩtwo makwa njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM, twĩna Njũgũ wa Njoroge. Thank you very much. Very good. Rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũthuri ũyũ, hũrĩra Njũgũ wa Njoroge rũhũro wega. Kanitha, family, aini na arata othe na arĩa othe twĩ gũkũ. God is good and all the time. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte makĩria. Nĩ Njũgũ wa Njoroge na Nyawĩra, ngũhehagĩrĩra Gĩthae. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Benton Media Ventures, nĩyo ceceni kana kambuni nyene Muoroto FM, na ningĩ nĩ niĩ chairman wa Kenya Film Classification Board, na nĩ board ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ thenema na tabarĩra cia TV. Wa kerĩ, ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini, na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi Junior. Mũndũ wa mbere kwamba kũmenyana nake nĩ anko yake Kamande wa Kĩoi, tondũ twakoragwo na Kamande wa Kĩoi, ithe wa Shiko John de Matthew na niĩ rĩrĩa twathiũrũrũkaga, na hau nĩho twacamanĩirie na Magua na agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. No Kĩoi Junior tũracokire kũmenyana rĩrĩa aina mũgithi kũrĩa Blue Springs. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tu ndeciria njikarĩte haha, na nĩ ũndũ watũma ndĩcirie ũhoro wĩgiĩ aini na njĩra ndikĩru makĩria. Atĩ Njũgũ wa Njoroge na Nyawĩra ihinda rĩakinya gwitũ kwambwo hamata ĩno na hurũke, thutha wa mĩaka 3 gũkerwo amemerekagie redio-inĩ. Thutha wa mĩaka 10 ti andũ aingĩ makandirikana. No ndakira haha ndaririkana mahurũkire mĩaka ya 60s na 70s. Na nĩ ngwetaga thĩinĩ wa redio na ngoiga akiumĩra kĩharo etagwo HM Kariuki. Akiumĩra kĩharo etagwo baba wa Shiko John de Matthew. Akiumĩra kĩharo etagwo Joseph Kamaru. Mũtikaneire. Ithuĩ ũrona haha rĩtwa ritũ rĩgakoragwo rĩkĩririkanwo rita rĩmwe. No we ũrĩririkanagwo ona warĩkia kũhurũka. Na wa mũico ndũkanakue ngoro mũini. Nĩ njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maritũ makĩria.
nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrĩrio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ njũĩ nĩ mũkaga kũrĩ ithuĩ amemerekia na tũkaga kũmũhũrĩra rwĩmbo ina nginya rĩrĩa Ngai witũ agakũmũrĩka na oiga ti itherũ kũna ũyũ nĩ mũini ngũrathima na njĩra nene. God bless you. Haya, horai mheshimiwa Njũgũ Njũgũ wega. Rĩu ũcio niĩ nake twĩna similarity ĩmwe, nĩ tũgwĩte tũtigĩtie kũmenya kũhetũka, no we agwĩte merĩ kũgwa mu. Rũma MC Okai MC Spencer na memerekagia na ceceni ĩtagwo OJT, na mũthenya ũmũthĩ he kaũndũ ndathoma kuma kwĩ mũhunjia matu-inĩ sio kwa mulu wa nyũkwa. Thank you. Ũrĩ wega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtĩkaga MC Gathiri wa Wempa, tũcemanagia nawe kũrĩa ũnjai yake, no kũrĩa twarĩkia haha tũracemania nĩ niĩ ngũthiĩ kũmũhost kũu tũkĩrĩa na tũkĩkenanĩra hamwe tũkĩaragia maũndũ megiĩ aini. Asante sana. Thank you very much. Mũrĩ wega, mũrĩega tũmũkumia Yesu Kristo Yesu nene wa kĩoroka ngeithi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega. Ndiĩ na maũndũ maingĩ manjĩtaga kama wa mbundu. Hunjagia kanitha wĩtagwo OJ every Sunday ũtukũ, na Sunday mũthenya ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buruburu, na bishop wĩtagwo Kerũ nĩwe bishop witũ, no tũtungataga. Ũrĩa bishop witũ rũhĩrũ wega, although agĩtũrĩha tũtimenyaga wega kana nĩ atũrĩha kana twatigio mĩcara, na hwaĩ-inĩ tũima haha hena kanyamũ gatũmũharĩrĩirie harĩa. Tũkoragwo na OJ nyingĩ, no OJ ũmũthĩ tũrathiĩ OJ harĩa Keno tũrĩanĩre tũnyuanĩre na nĩgetha njamba ĩno. Njamba ĩno gwĩciria nĩ ndandũ wa mũmwe stage okire Monday the upcoming, na akĩnjĩra no ende kwarĩria upcoming tondũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya upcoming. Every Monday nĩ ngoragwo ngĩhost program ĩtagwo upcoming Monday harĩa handũ hetagwo OJ Memory, na agĩũka na akĩina ndagĩka 15 na akĩmarĩria. Tũtiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩte, no Ngai ekaga kwenda gwake. Ngai twamũrathime mũno, na on behalf ya OJ family nĩ ngũria family na arata umwe mwamũkĩre risala citũ cia rambirambi, na Ngai twamũrathime na mwĩke wega.